Gikuo makiugate maraguraga njohi hiyo ya shiringi 30 muciĩ kwa mutumia umwe itũra-inĩ riu onake uria wi hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ wa Kimilili. Jenga wa Wambui na riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ wa Kimilili nĩ kwa andũ 17 maguthũkĩtio marĩ hatĩka-inĩ thutha wa kũnyua njohi ĩrerĩkana ndĩrakinyanĩirie ikĩro cia kũnyuo itũra rĩa Canon gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kimilili kaunti ya Bungoma. Atano ao magĩkua makĩamũkĩra ũrigiti. Ilikuwa kitu saa 10 tulitoka kazi tukasema acha tupitie kwa wazee kidogo tukunywe. Harakati yenye tulienda kwa wazee tukakunywa pombe kidogo kidogo. Kufika saa 3 tukaenda nyumbani. Asubuhi tukasikia mwenzetu mama ameaga dunia. Sasa inamaanisha ya kwamba hii pombe kuna mahali walitoa, na mahali walitoa ama wao wanaficha nje, na mahali pale waliwekewa sumu ndani ya hiyo pombe. Kuringana na andũ 10 arĩa marĩkĩtie kũheo rũtha thibitarĩ-inĩ wa Kimilili, marauga njohi ĩyo ĩraumaga shiringi 30 muciĩ kwa mutumia ũmwe itũra rĩa Canon, makiuga wendia wa njohi cia ibango nĩ wongererekete mwena ũcio. Sasa mimi imekuwa juzi nikaenda kwa jirani yangu nikapata huko kinywaji na nilikuwa tuna shilingi 30 karudi. Hata ni sikukunywa hapo nilibeba. Macho hata mimi sai macho yangu sioni mbali. Mama mwenye alikuwa anawauzia pombe yeye mwenyewe hachielewi kwa sababu naye ni mgonjwa zaidi kwa wakati huu. Alianza kukunywa Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu. Sasa pombe ile wanasema hiyo ndiyo ilimuua. Si ati ugonjwa ya kuingi mgonjwa. So daktari ndio wanataka wathibitishe ni aina gani ya sumu ambayo iliwekwa kwa hiyo pombe. Aikaria ya mahoete ũteithio kuma kũrĩ thirikari wakorwa na njohi cia ibango makiuga gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere andũ gũkua thutha wa kũnyua njohi ngananie. Mimi naomba tu serikali na naomba tu chief wakamkwe Matamlona acharibu juu chini akomeshe hii vitu, kwa sababu tunaenda kwa wakati ya kura, vijana wanaenda kunywa pombe kupindukia, na visa kama hivi sisi tutaisha, hatutakuwa wahai tena, na hospitali hatuna dawa ya kuelewa ugonjwa gani ambao umetokea. Ngerifotra iNooro TV Jetago Jenga Wambui. Kushokia kinyarimwe thutha tucokia ũtetini kuria mutongoria wa UDA William Ruto atongoririe mbũtũ cia Kenya Kwanza kambeni-inĩ mwena wa Mavoko County ya Machakos. Maugĩte mangĩgathondeka thirikari nĩ magateithia a Kenya kwaũra ũritũ wa mũrigo kana mĩrigo ya mũtũrĩre kũhĩtũkĩra mĩtaratara gũteithia a Kenya na ahũri biashara anini nĩguo mathondeke mawĩra. Tauni cia Thiriva na Mlolongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mavoko County-inĩ ya Machakos ni kwa atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mahungurĩte magĩtongorio nĩ munini wa President William Ruto, mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi na mutongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula kuria mathiĩte na mbere kuha aikari. Kabla ya Disemba mwaka huu kila mmoja wetu tutakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu, kwa sababu leo Wakenya wengi wanauza mali yao, wanauza mifugo yao, wanatumia pesa zao kugharamia mambo ya malipo hospitalini. Mimi naambia tunajipanga na tumejipanga, na tarehe 9 mwezi huu ushindi utakuwa wa Kenya Kwanza, na kile tunataka tunawashinde kwa round 1. Sema round 1. Round 1. Wangapi wataamuka asubuhi na pema kuchagua serikali ya hasla ya mtu ya kawaida? Harambee! Harambee! Kuringana na Ruto wona aiyũkio tongoreta president wa gatano wa bũrũri agatigĩrĩra athondeka thirikari ĩrĩa gateithĩrĩria harĩ gũkũria biacara cia onjoria nini itemi-inĩ rĩa kuongerera baita yao, na makĩria kuona atĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa ũtonga wa bũrũri gĩkoragwo gĩthondeketwo nĩ biacara ici. Safari hii tunapindua na tunabadilisha model ya uchumi, tunaanza chini tukienda juu. Tunaelewana? Tunabadilisha sio? Mnasema tubadilishe? Mnasema tubadilishe? Tuanze chini.
Atongoria ya moete mwekeo gutetera onjoria biashara iria irega kurugamio ni thirikari ya wendia wa cuma nguru makiuga na thengia ukoroni kuri onjoria mo makoretwo magithie mugaru na watho tiothe magiriro kuhutio ni rucamio ruru. Hao watu wanatafuta hii machuma kuukuu ya scrap metal. Hawa ni wafanyabiashara na si wezi, wanatafuta riziki ya watoto yao. Tangu wafungie hii biashara manyumba yao imefungwa, hawana chakula, watoto wao wanalala njaa. Hakuna haja ya kufunga biashara ya watu wengine kwa sababu ya wahalifu. Kama kuna wahalifu wakabiliwe na polisi, wapelekwe wakabiliane na sheria, lakini biashara halali ya scrap metal, ya bodaboda, hiyo biashara ni biashara kama zingine, ziendelee na zihalalishwe. Atongoria magithie na mbere kwendia Ruto ta mutongoria uria ukarehe ugaruruku na akuria bururi maugite wona ngwataniro no yaiyukio tongoria mweri-ini wa kanana igatigira ni acaria kihonia gia thogora wa muturire uria urutohire a Kenya ingi. Naumia sana kwa sababu ya maisha. Bei ya chakula iko juu, bei ya mafuta iko juu, bei ya gas iko juu, hata bei ya kujenga kwa sababu chuma iko juu, simiti iko juu, kila kitu iko juu. Tutaweka pesa kwa mambo ya kilimo, tumsaidie kila mkulima, tupunguze gharama ya mbegu na bolea, kila mkulima apate soko ya sawasawa, na tuhakikisha kwamba chakula inafika sokoni kwa bei nafuu, ndio tupunguze gharama ya maisha, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuhakikisha kwamba Kenya inaweza kwenda mbele bila ya matatizo ya kukosekana kwa chakula. Ngiribotera iNooro TV jitagwo Kit Muthoni. Tugithii na mbere atwarithia a nduthi ni mehariirie kwiyandikithia na sacco cia nduthi niguo o nduthi imenyeke kuria kana ikuagira, na ni makoretwo magiteithania wira na thirikari kweheria meitu iria ikoretwo ikihitithia kana ikoretwo igithie na mbere na kuruta mawira moru na kuhitithia biashara ino ya nduthi. Ciraniro ici iheanitwo giikaro-ini kia atwarithia a nduthi na Minister wa Ugitiri Fred Matiang'i, thirikari igikinyiriria ati no nginya eke mogaruruku ruhonge-ini rwa nduthi. Tore Muriuki wa Mucoki aratariria. Ndereti ya mogaruruku ruhonge-ini rwa nduthi yakiririe thutha wa giko kiria kiahanikire barabara-ini ya Wangari Maathai kaunti-ini ya Nairobi riria muiritu umwe ahurirwo ni andu a nduthi na akirutwo nguo. Thutha ucio ni kwagire na mugururio wa andu a nduthi bururi wothe handu wa ruma na ugicoka kurugamio niguo gukorwo na miario gatagati ga thirikari na andu a nduthi. Miario ino ni ikoretwo igitabanio na riu atongoria a atwarithia a nduthi maugite ni mekunyite gutu na kwiranira kweheria aria maramathukiria ritwa. The president is #1 Bodaboda rider in Kenya na tunamheshimu. Na ameingilia wakati tunamhitaji kwa sababu we want our sector to be reorganized. Ndio tufanye kazi yetu tukiwa na heshima. Tufanye kazi yetu kama hatujaekelewa goti kwa shingo letu. Njira ya mumwe ya gutheria ruhonge rwa nduthi ni kwiyandikithia na sacco toria gukoragwo ruhonge-ini rwa matatu. Watu wa reform. So walisema hivyo? Yes. Crackdown ikaisha. Yes. Tumekubali ku reform and register and be genuine bodaboda riders. Yes. And support the government. Ruhonge rwa nduthi rukuite mamilioni ma andu ethi aria me thiini waruo makiurio moyo nduyu no ritu tondu ni macangagira na gicunji kinene hari gukuria utonga wa bururi. You are a very respected and respectable sector. Over 6 million people directly getting their livelihoods from you. And then you are supporting over 22 million. I am so happy that we are now entering a very useful and lifelong covenant that you and us will work together to fully reform the bodaboda sector. Riri kambeini cia githurano ciakiriirie andu a nduthi ni moritio matigetikire kuhuthirwo ni ateti na kunyitanira na imaramari na thutha ucio matiganagirio mehangie. This sector is going to be critical to us as we go through this process, because I want to request you sincerely, my brothers and sisters, to be ambassadors and messengers of peace. Where there is an issue, come together. You are the ones who will call your groups
as their leaders and tell them we must live together. Wandikithia wa nduthi utanyite kurehe waragania hari ukui wa nduthi na kugitira atwarithia na athii acio. Ngiribotera iNooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Katho cia mwanya Mũriũki wa Mũchoki. Ngucanio ya aikari a Mutomo na ũrũgamĩrĩri wa University wa Mama Ngina yerekeire gũthira thutha wa commission ya mĩgũnda gwĩtĩkanĩria na thogora ũrĩa share ciao cigũkorwo ikũgũrwo. University ucio ũikarĩire mũgũnda wa eka 10 no ũrabatara ingĩ 40 iria rĩu cigũkorwo kuma kana cikũgũrwo kuma kũrĩ NSA iria mariganĩtie. Wanjirũ wa Meta arĩ na riboti makĩria. University ya Mama Ngina wambĩrĩirie gwakwo mwaka wa 2019 mũgũnda-inĩ wa mũingĩ wa eka 10. No ũrũgamĩrĩri wa university ĩno ũrauga nĩ ũrabatara eka ingĩ 40 nĩguo kũwaramia. Ndiũmwe wanjĩrĩirie university ya Moi na gũtiarĩ kĩndũ ũngĩthiĩ cases ũgũkora nĩ itũra inene mũno kana ũthiĩ Jomo Kenyatta ũgũkora nĩ itũra inene mũno kana ũthiĩ Egerton. Koguo university handũ nĩ ũkũria mũnene na gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta kũgĩa na gĩthomo handũ. Commission ya mĩgũnda NLC ikoretwo ĩkĩaranĩria na aikari arĩa marĩ na ciitũ ĩkĩaranĩria na aikari arĩa marĩ na ciĩriganĩte na university ũyũ nĩguo kũiguanĩra thũgũrĩ na thamĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Aikari marauga nĩ makoretwo makĩaranĩria na commission ya NLC igũrũ rĩa kũmenderia share icio. Gũtirĩ mũgũnda woetwo nĩ university kana okorwo nĩ mũndũ ng'ania. Ici iroywo nĩ iria aya meha metĩkĩrĩte maneane ciao ndiume wao. University yoka ikareheria maendeleo kinya itũra rĩgakũra nĩguo tũrenda gũkũ ona hĩndĩ tũrirwo atĩri cia citũ nĩ ikuoyo na tukirethwo wega ici ikuoyo na tukirethwo niki kirenda gwikwo twakenire muno tondu matura maitu ni mekuhingũrwo ta matura maria mangi. No ti aikari othe maretĩkanĩria na rĩendekithia rĩa kwenderia thirikari share ciao. Mweri ũmwe mũthiru amwe ao nĩ mandĩkithirie share igoti-inĩ makiuga nĩ maratindĩkĩrĩrio gũthama na atĩ gũtiarĩ na ciikaro cia mũingĩ cia ũiguithania. No rĩu kũrerĩkana nĩ amwe ao atĩ commission ya NLC nĩ tuithanĩtie cira ũcio. Ithuĩ twĩ comfortable na ũrĩa tũratwarana na andũ a thirikari a National Land Commission nĩ magatwĩra atĩ tutikamake, they will pay us far much better, they will leave us better paid than they found us. Ikinya rĩa kwararamia thukuru ũyũ rĩtanyĩtwo gũcangĩra harĩ kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo thukuru-inĩ ũyũ o ũndũ ũmwe na kwandandũra mĩeke ya wonjoria kũrĩ arĩa marigicĩirie thukuru ũyũ. Wanjirũ Meta, iNooro TV. Andũ atatũ nĩ makuĩte thutha wa kũgwĩrwo nĩ itangi rĩa maĩ itũra-inĩ rĩa Mĩhang'o gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũrerĩkana atĩ atatũ aya mararĩ hamwe na aruna ao erĩ magĩthinga itangi rĩrĩ rĩrĩa rĩrakuĩte maĩ makĩria ma lita 100,000 na rĩrĩa itangi rĩrĩ rĩrahingũkire na kũmagaragarĩra. Wangarĩ Maria wa Mũigana nĩaratarĩria. Ni aikari a itũra rĩa Mĩhang'o kaunti-inĩ ya Nairobi magĩthũrima hathara ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ mũtino wa kũgwa gwa itangi ũrĩa ũtigĩtie andũ atatũ makuĩte na angĩ magurarĩte. Kũrerĩkana andũ aya marageragia kũraka ihoro rĩrarĩ itangi-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩrakuĩte maĩ makĩria ma lita 100,000 na hau niho itangi rĩrĩ rĩrahigũkire na kũmagwĩra. Wakaanza kutengeneza from kuanzia asubuhi mpaka saa jioni na walikuwa wanakaza, hawakutoa maji. Kuna maji ndani already but wanakaza tu kwenye inamwagika. Sasa the process wakitengeneza ndio ilianguka. It has caused a lot of damage na this thing could have been ingekuwa prevented through better construction. Aikari ni mokereire thirikari ni kĩrĩa maugĩte ni kwaga gũtambĩrio maĩ ma kanjũ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmahinyĩrĩria. Mĩhang'o tumekuwa hatuna maji ya city council for a very long time. That is a problem that tungesaidiwa. Watusaidie watuwekee maji ya kanjũ ndio tukiwa na maji ya kanjũ kwa wingi hii nini ya ingetokea.
Pia kupata maji ya county inakuwa ngumu sana. Unaambiwa levels za hapa maji haiwezi panda. Tumeletewa tanks huku, tumeletewa maji, pipes zimeletwa, lakini maji hapa huwa haifiki kutoka 1999. MCA wa Mihango Paul Kiwathi oretie thirikari igie na mubango wa gutambia mai matũra-inĩ maya, akiuga wagi wa mai uracũngĩrĩria aikari gwĩtoborera mai na njĩra itarĩ nginyanĩru, ũndũ ũrĩa waya gũkarehe mĩtino na hathara makĩria thutha-inĩ. Wengine wanajenga ndio wauze maji kwa wingi, lakini ile maji ya serikali haitufikii. Sasa na imekosa ajali. Kuna majirani ambao nyumba zao zimeharibiwa. Wawe na njia ya kuangalia how many boreholes ziko katika kila area. Hiyo maji watu wanakunywa, is it tested? Hiyo maji inaweza dhuru watu. Hasa huku ukija, watoto hapa wote meno ni mbovu. Why? Because that water is not fit for human consumption. Aria magurarĩte maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan. Ngĩribotera iNooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Na tugicokereria thiini wa tabarĩra ya Ndurumeni, gavana wa Kiambu James Nyoro niwe mugeni witu tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni. Muthuri wakwa ari handu wira-ini no rĩrĩa igurĩte hau irio iraheanwo tũhũ anga nĩ ngari akomborire gũthiĩ ho nĩgetha akarĩe. Muthuri ũcio waku anga nĩ kũnderute na tũmĩtugo tũtarĩ twega. Mwarimu Stanu acokete na ibindi mwaki atĩ nĩ wekaga mũno nĩguo katene ũmũthĩ tondũ kuga ndara kũrĩa nyuma ciũria nĩ ũgũcokia ũmũthĩ twĩ thukuru wĩkenere nginya ũme mbaru na ibindi njerũ cua cia Mwarimu Stanu thĩinĩ wa View Sasa. Yene ndiye Waitito baba yao uria wari gavana wa Kiambu. Ni ndarutire mawira ta guthondeka stage ya Kiambu, githondeka stage kuria Makongeni Thika, githondeka kabarabara kara kaninire jamu kuria Thika getagwo baba yao road. Ni ndambiriirie thibitari kuria Githunguri, kuria Bibirio mwena wa Limuru. Ni ndakire thoko mwena wa Juja, Ruiru, Kihara na kuria gwetagwo Gikuyu na Limuru. Ni ndambiriirie Kacoba na anake aingĩ nĩ mateithĩkire. Na nĩngwĩhoya gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte mweri-inĩ wena mohe kura cianyu nĩgetha hote kũruta mawĩra marĩa ndabangĩte na Mwathani amũrathime mũgĩũka gwĩka ũguo. Unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masonko basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama charaha premium. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo.